ithe witu na mwathani witu thini Endwa atano a family imwe kuma itura-ini ria Ndia Gatanga na wa gatandatũ arĩ wa family ingĩ kuma Gatunyu gũkũ Murang'a makuire Jumamothi hwaĩ-inĩ mutino-inĩ wa barabara ndaraca-inĩ ya Wacengu barabara-inĩ ya kuma Como gũthiĩ Kahunyo. Wika murimo karia aya angĩ ana tukamathika o mundu gwake gũkũ no ũcio ũngĩ athikwo murimo ũrĩa ũngĩ. He mũciĩ ũratigirwo ũrathire aciari erĩ, icio nĩ ciana cia ngoriai na mwana gũtigwo nĩ aciari erĩ nĩ abataraga ũteithio na kũnyitĩrĩrwo. Na thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmacerera na gũtarĩria ũritũ ũrĩa menaguo wa kũhurũkia endwa ao, rĩu thirikari nĩ ĩiyũkĩtie mũrigo wa kũhurũkia othe atandatũ. Ũteithio ũcio ũkĩrehwo gũkũ nĩ mũmbunge Betty Maina, mũmbunge Mwamure Sabina Chege gatagatĩ ka atongoria angĩ thirikari-inĩ. Na gĩtĩo kĩngĩ the president nĩ atũtũma twĩta atongoria aya na ciringi 1.5 million. The Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, nĩ atũikĩrĩirie na ciringi 1 million shillings na mĩciĩ. Nĩ menyete ukihinga murango no kihingura uhinguraga ni wendo ni ndagicokia ngatho ni murango wahingurire murango ni njetereire na murango wahingire uri gaikiuria gathia mugunda kagetha karia keru karia gakuritugo. Ona gũkĩrĩ ũguo family ĩno ĩrĩ ona ũritũ amu kũrĩ na mũrwaru wa cancer ũratigirwo nĩ mũthuriwe na ningĩ mwana wa rũkenge ũratigirwo nĩ nyina. Haha family ikĩhoyo gũgatabania mathiko matarĩ na ngarama ya igũrũ nĩguo gũkahota gwĩtirithia kĩmũtũrĩre ona thutha wa mathiko. Mathiko ma atano aya magatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatũngũrũ gũkũ Gatanga Jumamothi ĩno yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndia Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.